Asante sana rwimbo rwega muno rwa Beth Mwangi tugatwambiriria tabarira ya muthenya wa mothe ari Friday ya tariki 22 atugacokeria Ngai witu ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithui okwambiriria mwambiririo wa wiki ino Jumatatu wa keri wa gatatu wa kana na nikio muthenya wa mothe tuoka nigetha tumucokerie ngatho tumuinire tumwambararie thiini wa kesha mothe thiini wa tabarira ya Kigooco Night Live. Niĩ njĩtagwo Paul the producer na ndirĩ waika na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wanja kana Muthoni Mũrathime. Yes, nĩguo ndaigua kwĩongerera rĩtwa rĩngĩ rĩrĩkũ Muthoni Mũkeni Mũkeni kana Gakenia? Mũkeni rĩo mendauga Gakenia andũ mahota kuona tarĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Muthoni Mũkeni tondũ twĩna gĩtũmi kĩiganu Paul gĩa gũkena. Yes, tondũ kuma Friday rĩrĩa twatiganire haha rĩ ndona twacoka tũrĩ aingĩ. By the way studio ihurite tũrĩ aingĩ na tũrĩ akenu. Koguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkena na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Amen. Yes. Na ho twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Ndirango mwathani agocwo muthikiria kameme kayo ka muingi. Amen. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Ndirango Ngai akamenyerera. Nĩ ũrandiropire Bobo Muthoni? Bobo nĩ twatiganire na rĩo. Tiga no Wambui gũkũrĩa sawa. Mwaka ũyũ nĩ Wambui wa Ndirango. Yes, na ngakena nĩ gũkuona. Thank you muno. Na nĩ ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Tondũ nĩ mso. Na nĩ ngacokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ gũcoka na ngakora mũrĩ o thayũ. Amen. Atawakena nĩ gũkuona. Thank you muno. Atha iskore igũrũ kuhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Kũrĩa gwa Kameme TV ndaiga igũrũ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthikĩrĩria ndagakĩrigwo. Kũu nĩ kwega. Tuma Kigooco. Yes. Ndeia ndagĩka ĩmwe. Njuke ndĩmũgeithie. Twakena muno. Na ndĩna ngeithi. Kuma mwena wa Gilgil nĩ mũthuri wĩtagwo Wangina. Wangina hau nduka-inĩ. Wangina na tũgeithanĩrie mwena wa Gilgil tũgeithĩrie andũ othe a Gilgil. Mageithĩke mũno ndaumaga mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Na arĩa othe maratũthikĩrĩria asante sana. Na ho Bishop Pipingure. Yes, mwathani agocwo. Amen. Na ndĩ mwega Jesu akanjĩka wega. Yes, kũnjiguĩra tha kũndathima na kũmenyerera na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Yes. Ni ũndũ ndĩraumbũra Jesu nĩ mwathani koguo ethiinĩ wakwa na nĩarathamaka. Amen. I thank God. Kũrĩa Gĩthũrai 45 kwĩrwo atĩa? Gĩthũrai 45 nĩ kwega. Twĩna Jesu. Yes. Na kanitha wothe wa Hope of Life Family Church ithuĩ twĩna thayũ na tũragoca mwathani tũgĩthiaga na mbere tũkĩmathaga ũthiũ wake na andũ a Gĩthũrai 45 na andũ othe a kanitha witũ wa Hope of Life metereire Kigooco ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Yes. Asante sana. Na ho Muthoni akamenyithia twĩ live. Twĩ live gũkũ mwena Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Rĩu haha nĩho mũthikĩria tũkwĩraga angĩkorwo wĩ hau na wĩna tũ bundles ingĩra online wone tũkĩgoca na tũgoce hamwe na ũgacĩra andũ erĩ kana atatũ nĩguo andũ tũrathimanĩrio hamwe. Yes. Na kũrĩa wa 20014 no twandĩkire ona kũrĩa wa Facebook hau he gabisa kau tugaga o follow nigo follow ka ku like uka follow page ya Kameme na Paul the producer ugacoka uka like biseo ya muthenya wa umuthi na ugashare na uga comment na uga comment uga mwena uri. Yes. Bishop Pipingure. Yes. Tuhoithie nigetha tũgambĩrĩrie kesha ũtukũ wa umuthi. Good. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndwagũtwenda ona nĩ rĩngĩ nĩ ndwagũtũmenyerera wiki yothe ĩthirĩte kuma Friday rĩrĩa twarĩ haha ũmũthĩ watũrehe ũtũmenyereire ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twakena mũno mwathani. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩria wa Kameme kũrĩa guothe arĩ, arĩa me mawĩra-inĩ, arĩa me ng'endo-inĩ ona arĩa marĩ mũciĩ. Ngai witũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmamenyerera mwathani mwega. Rĩu nĩ ndagĩgũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrie tũkũgoce na nyĩmbo na tũgũthathaiye ona tũgayane ciugo ciaku mwathani. Nĩ ndahoya Roho waku mũtheru atwambĩrĩrie atũtongorie na atwĩkĩre wega. Kanua gothe karĩa gũtumũka kũina nyĩmbo mwathani twahoya gũtongorio nĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ ngũkũhoya nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe na mũthikĩria wa Kameme kau ka mũingĩ kũrĩa guothe arĩ anĩgetha tuone kĩrathimo gĩaku. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa we wainĩrwo mwathani nĩ ũringaga ciama
nitugutanya nitukwirigirira Ngai witũ atĩ nĩ gwĩka maũndũ manene ta mũthuri ũrĩa watũraga harĩa gĩthima-inĩ mĩaka 38 atũraga etereire Ngai wako ũguo nĩguo ngoro citũ cigweterera ta ũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkĩe Mwathani tũgũkũhoya nĩgetha ũtũrathime ũrathime ngoro citũ ũhonie arĩa marwarĩte arĩa marĩ thĩ mũno Mwathani ũmambararie arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao arĩa marĩ thĩna-inĩ arĩa arwaru arĩa marĩ na moritũ ngoro ciao Mwathani mariũkie nĩ tondũ wa kũgerera kĩgoco gĩkĩ gĩa kameme kayũ ka mũingĩ nĩndagĩkũhoya Mwathani tũrathime hamwe no tũtongorie kwendinĩ gwaku na tũgũcokia ngatho mũno twarĩkĩrĩria mũthamaki wa thayũ ũtũrathimĩte na gatwambararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho amen Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrĩ kwa kwĩ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana no tũhere mehia maitũ o tũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you, Jesus. We worship you tonight. Hallelujah. Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka Mothamaki wa Zayuni Murodhi wa Juda Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka Mothamaki wa Zayuni Murodhi wa Juda Dhamaka Jesu dhamaka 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 Jesu dhamaka Oh Dhamaka Jesu dhamaka Mothamaki wa Zayuni Murodhi wa Juda Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka Mothamaki wa Zayuni Murodhi wa Juda Dhamaka Jesu dhamaka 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 Jesu dhamaka Otuko wa Mordecai Dhamaka Jesu dhamaka Mothamaki wa Zayuni Murodhi wa Juda Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka
Dhamaka, Jesu dhamaka, Muthamaki wa Zayuni, Murothi wa Juda, dhamaka, Jesu dhamaka. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ali munini ali na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Tuli na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience iria tumite arutwa itu magashire muno. Guoko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling na psychological support. NIBS ne brand itekete muno ne employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. March intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge, simply for the best. Ikeno kiara nyumba-ini ya Ngai na niwathikire wega nyonia mahoya. Ndino riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Ikĩo gĩkeno kiara nyumba-ini ya Ngai na niwathikire wega wanyonia mahoya.
ciugo nĩ ingĩ aingĩ moigaga mathire Ngai eo icio ĩkĩwairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wanyonia mahoya Nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Ciathĩno nĩguo ciwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Ciathĩni kũrĩa na gwĩkwea ibura ĩmwe kĩambata atũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ Mũtunyotha makio kĩnengera Daudi kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Mũtunyotha makio kĩnengera Daudi kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Mitambo ya kameme kayo ka mũingĩ ũtukũ wa kũgoca Ngai hĩndĩ na kũmwambararia aya
mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega. Kumana o asira
ariũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ kumana ũgocira gũcokerera ĩndĩ kumana ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciumara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera ĩndĩ kumana ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera kumana ũgocira gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana na ngakumenyithia twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page kũrĩ mwena wa Facebook. Asante sana mũndũ wetwo John Shege John, coffee agronomist kuma kũrĩ mwena wa Gĩthumu, Murang'a County. Asante Mdi Brown yo nane ndakuona kanjĩra wĩ kĩgoco-inĩ mũno. Mũndũ wetwo Rũbia wa Wanjĩrũ, asante. Keshika Pio nawe nĩ ndakuona. Kamau Kanyi wa Soko Huru, asante. Mũndũ wetwo Shirwa Kubwa Tito nawe nĩ ndakuona. Hamwe na mũndũ wetwo Joan Shikegwa Vijika Ogal kuma kũrĩ mwena wa Naikuru, asante. Na mũndũ wetwo Mũgai oya koragwo mũthigari wa AP arĩ kũrĩa mwena wa Soko Mjinga, asante sana. Na arĩa othe mũratũthikĩrĩria ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Njĩra cia gũsave mbeca nĩ nyingĩ, no gũtirĩ njĩra ĩrahingũra Chamaz ta Chums app. Members a Chamaz marabatara kũingĩra App Store kana Play Store ma-download Chums app mambĩrĩria gũsave kuma ciringi 5. Yes, wĩna Chums app ũrasave as low as 5 bob ũinvest ũgĩe na financial freedom. Mbeca iria wĩiga ta mũthithũ kana kuonjorithia ithiaga kũrĩ money market na fixed income ĩrĩa ĩrungurwa Nabo Capital ĩrĩa ĩhetwo license nĩ CMA kũramata mbeca. Nĩgũkũigwatĩra passport ya mĩtheko ĩtarathira na ikeno thĩinĩ wa Star Times. Ista ĩno Solu nĩkũrĩhĩra nĩguo wambatĩrio ikĩro. Twĩna mĩthako ya ciana nene ona nini, mathako ma gũkenia na movies njagatakĩ, telenovela cia wendo, documentaries, thinema cia reality na iria ithondekeirwo o gũkũ bũrũri-inĩ. Nimekuwa so overjoyed mpaka I actually forgot what I wanted to say. Rĩhĩra package ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo na wambatĩrio gĩkĩro harĩ ĩyo ĩngĩ harĩ mweri ũmwe. Wĩkenere na family. Download Star Times on app na ũcanjamũrwo makĩria mathaa mothe handũ hothe. Star Times, enjoy digital life. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Moya
tugera rodobe ereta fuga luka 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 Tigira tukona osabania Yoke tumia na malonirie Eide to tigira tukona osabania Etoka ene moyo maitaigana Maitaigana na togera rodobe Ireka fuga Ene moyo maitaigana Maitaigana na togera rodobe Ireka fuga Wabi kelele kelele kwa Yesu Tigire kuremera ciarito tukae yana nasiroririe ithuĩ twatigire kuremera ciarito tukae nine moya maitaigana na tuongerera thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha nine moya maitaigana na tuongerera thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha ũtũũra mũtũũro ahoti nĩguo ndikakuningwo Tengera todoriga Yamuwa ni utoga motoro Kine wadika kunino Negusiaka Uyaga magoroma Wairenya katengera todoriga Yamuwa Soka siaka iwako Ikone Ni utoga motoro Ewa uati Negodika konino Negusiaka Uyaga magoroma Waiye Eka tengera todoriga Yamuoma Aiya Ruka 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 Motoro Kine wadika konino Negusiaka Wahaga magoroma Waienya katengera todoriga Yamuwa Utoga motoro Kine wadika konino Negusiaka Wahaga magoroma Waienya katengera todoriga Yamuwa Eso. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwingi, asante sana. Tafarĩra nĩ Kigooco Night Live na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa wa Facebook Kameme FM official fan page. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Shirwa Uhuru Market, asante sana. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Somiyo, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Boniface Kuria wa Kamayo nawe nĩ ndakuona, hamwe na Mustafa wa Garariga, asante sana. Charo wa Nyaribo, asante. Timothy Munyori hamwe na mũndũ ũgwĩtwo DJ Eustace 254, asante sana.
wetwo Migwe Morathime Mwangi asante anera maratwirorera kuria Facebook live. Charo Nyaribo asante, Tobiski asante kumakure mwena wa Doha kajira mutirako manoke gosho. Margaret Dumi andakuona kajira kigosho gi top asante. Pius Chambers kumakure Mlolongo watching asante. Modo wetwo Richardo Riches kumakure mwena wa Naikuru Bukia asante sana. Milka Peter onane dakuona kajira kugaithire timu na yake gosho. Aya nere manatwirorera kuria mwena wa Facebook live thiini wa Kameme FM official fan page. Classifieds. Friday no yokete mweri 22, Saturday mweri 23 na Sunday mweri 24. Bishop Michael Wanderi ni arakunyitogeni we muikari wa Kiambu County. Mushamanio munene wa mahoya uri ogakorwo Githunguri Stadium Kiambu County riragakorwo kihoera family shito ari othe mohetwo ni maroho ma thina na irumisha bari na mihiriga na o mundu agokandikite mafataro make. Friday na Saturday mahoya makambiriria thaa 2 cia rucini nginyagia thaa 10 cia hwaini na Sunday ni kwambiriria thaa 6 andu mauma kanitha-ini kwao. Kigosho igatongorio ni Sara K. Ni kwambiriria Friday mweri 22 o nginyagia Sunday mweri 24 Githunguri Stadium Kiambu County. Inyuothe muri anyite ogeni. Kameme Classified. Yes, mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi nakakumenyiria we urenda sikiza tune tuma demwa N kuri 23175 na gutumane free ndore kindu uraregwo na watu mane gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ena ndeto makiria ore gituma demwa N kuri 23175 na gutumane free ndore kindu uraregwo utungatori ureheirwo ni more people. Thegio muno mundu wetu githua kwa ina waka masharia kuma kuria Bahati Nairobi unasema tuko pamoja. Dongwanya Braflapa asante sana hamwe na mundu wetu Jathi Wairi yakuma Pwani ukajira tu hamwe muno. Su akuria asante ona wene dakuona. Session yaku itahari ya kuikagura kiboka ataga mehotanira tonyo wabogwa man Bani Roger Gathaya tena ni watho igeto mansa imo tagwa kata wa kamlesh jono ahianyo ajiko wa glesi wa godi jo waberu ikama wa moro wa washiko mzima mainaina na thikiriria ende aria matukiete session number 1 thini wa Kameme no jugire nyendete everything kuigua ta twi muci ya nanga ya toria Kameme Kameme gegeko nirogia na igweta ne tore aya
tutiratigithĩria tutiragorwo tutiracoka na thutha gaka nĩ kayũ gaku Kigooco number 1 tutiragũrekia ohothe ũrĩ kameme Uria wathamakaga Babuloni, niwe wathaithire Isiraeli, na tũreme kwa Babuloni ũcio. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, ũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkaheana ũgĩ mũtikana tawo. Kamwamũrania ũkaheana ũgĩ mũtikana tawo. Gĩtũmi gĩa Isiraeli matawo nĩ tondũ nĩ marĩrĩire thau, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kũiya mathani make. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, ũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkaheana ũgĩ mũtikana tawo. mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ asante sana na gakumenyithie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official. Thengio mũno mondo ũgwĩtwo David Wachira kuma kũrĩa Kĩaritha-inĩ Karatina, asante. Mbĩgue mũrathime Mwangi, asante sana. Margaret Dumia ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Dominic Karani, asante kuma kũrĩa mwena wa Thika Kajera Kigooco nĩ tu mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kamau Mombasa Road ndani, asante sana. Magitho mbio na wende ndakuona Honorable John Merwan Geshia, asante sana kuma kũrĩa mwena wa Goigwa. Mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Nyambura Frapa ndakuona rĩngĩ Faith ka Mwangi, asante kuma kũrĩa mwena wa Laikipia. Nera mana twĩrorera kũrĩa live Kameme FM official mwena wa Facebook. Waboy Patrick, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Muthiora, asante sana. Mike Steve mũndũ ũgwĩtwo Kim mwena Kafia Metio na wende ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Shine Pato kuma kũrĩa mwena wa Ongata, asante sana. Gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩa ũrata na mũthamaki, na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũikithanio. Gũgakĩhana ta kũu igũrũ ngĩikithanio na mũthamaki, ndageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkaura ta mbura.
Kiria gukorio nduraheana muhiki uyu kuri muhikania roho mutheru akauga ni ha nane niĩ ndiramweana Kiria gukorio nduraheana muhiki uyu kuri muhikania roho mutheru akauga ni ha nane niĩ ndiramweana ugakihana tia kũu igũrũ ikithania na mũthamaki kaheraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkairaga ta mbura mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania atigũtiga korwo na gĩkuũ nake gĩgatũtigithũkania nake mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania gĩatigũtiga korwo na gĩkuũ koguo gũtirĩ kĩndũ onake gĩgatũtigithũkania nake ũgakĩhana tia kũu igũrũ gĩikithania na mũthamaki kaheraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira ta mbura Jesu mĩtambo nĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩguo nĩ wega mũno Ngai ĩkũhonokia thuri gũtirĩ ũndũ tũngiuga no tuiranĩre nĩ wega mũno Ngai ĩkũhonokia thuri gũtirĩ ũndũ tũngiuga no tuiranĩre turuke Kizayuni turuke Kizayuni turuke Kizayuni turuke Kizayuni tucheze Kizayuni tucheze Kizayuni tucheze Kizayuni tucheze Kizayuni Inyue monongete ukai mwena wendo tuinere Ngai yatumia kanitha inyue monongete ukai mwena wendo tuinere Ngai turuke Kizayuni turuke Kizayuni turuke Kizayuni turuke Kizayuni tucheze Kizayuni tucheze Kizayuni tucheze Kizayuni tucheze Kizayuni Turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, tucheze Kizayuni, tucheze Kizayuni, tucheze Kizayuni, tucheze Kizayuni.
Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũguo maũndũ mahana gũkũ na gakomĩnyithia twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page kũrĩa mwena wa Facebook. Gũthũka kuona nĩgetha wone maũndũ ũrĩa makĩhana. Mahinda maya nĩ kũritũ mũno, o mũndũ eciria kwĩigĩra mũthithũ, akaigua ũndũ ũcio ũkĩmũritũhĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, ona kana kwaga handũ hega angĩigĩra mũthithũ. No rĩu kwĩna njĩra hũthũ mũno ĩragũteithia kũiga mũthithũ ona wa ciringi 5. Eni, ũgasave kuma ciringi 5 o hau thimũ-inĩ yaku ũkĩhũthĩra Chums app. Nyitanĩra na gatonyo wa Mbogwa na Mũthee Kĩengei magũtarĩria ũrĩa ũngĩ-download Chums app wambĩrĩrie kũiga mũthithũ. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũma Bishop. Ndakwĩra gwakanire. Bishop ndũngĩrwo nĩ ũĩ ikinya ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Paũlũ. Ũndũ uma Facebook live nĩona. Nĩ kuonaga. Nĩ mahinda makinyaga. Ona ndũngĩhota gũikara thĩ. Ũkĩrũgameta andũ arĩa angĩ ũgoce wa theru. Ũkĩrehe kana no kũhũma kidogo.
no kuhuma kwa mwathani akandeha Oru no igweka ni kwenda kahenya kidogo cietagwo calories ti calories ncio kubanaga ncio kubanaga ndekire uguo dauma kuri America ni twathiaga walk rimwe ngicoka ngioka na walk icio ciakwa o guku riu athuri nimathekagira kiroko makauga atiriri muthuri we ni aria muthiaga kiria cietagwo atia mahenya mau jogging ugacoka na nduthi Gaviururuka okwiyumitie ati niguthii ucoke karugamia mundu wa nduthi hindi yo hariirie guthi gwakwe matuko maingi muno ngwa ndathi Kenya ngathiaga maguru ugekora hari uthire ni haraya ukona gucoka mucii ningi ukona ukanyitwo ni ka emergency gataima ho by the way gathimo kaiga riu ri ndingihota kuoku nginya mucii mundu wa nduthi Rafu ngigera na supermarket ukagura iria ningi iria kubanite ningi ugaciikira no maundu ma Ngai ri Ngai ni kuiganania tondu wa riri imagine hindi ri urathinika ri indo iria wiciragia uraria ni undu wa thina ona warathimwo ndagitari agucokagio haria muthuri anjiria atiriri athire miaka yake yothe ena miaka kindu 50 no miaka yake yothe athiete maguru rucini ukirathiaga maguru no ria Ngai ramuheire ngari miaka 5 arerwa miukiririe acoke maguru nire menya science iyo nimenyaga uri hathiaga ati riria Ngai akurathima wata kwigurira nyama ndagitari agakwira riu ri kana ya fairo tigana na nyama ngana ki etha nyeni ugacokio haria imagine ugithi kuruma kanyamu uguo ndagitari hau hau agikiuga atiriri na fairo ciake oje ya maguru ndakaragia muno tigerie guthi maguru maguru wamenya maguru maria wanathi kumoka wa konyo kinya kinungi okuete mirigo kuma witeithie nginya juja nginya ruhiru imagine mundu gwitwo muthoni no urona ku ndona mundu gwitwo Gikonyo muciria kuiga loud and clear kuma ka maciria ka mune ndona wakara wa Kigumo Gacocco na Paul producer ni jerirwo ni mundu gwitwo Magi wa haria Longonot ajerire ndakomaga agithikiriria kigoco Magi no kigeithike asante sana ageithike muno hari ari ndona mundu gwitwo Maingi Steve akoiga tuko pamoja ndona Regina wa Mugunda ndona mundu gwitwo me athie kuliu acio ni aria meku live ni maria meku ria thini wa Kameme FM official thini wa Facebook ndona mundu gwitwo Kimwene Kabia Meti ndona Margaret ni Dumia ndona mundu gwitwo Charles Letaipa akoiga nice one ndona mundu gwitwo DJ Eustace 254 ndona mundu gwitwo Sami N Samist na Mwas Mtalibani akoiga na kiari mitambo-ini na mundu gwitwo Mustafa wa Garari ga duka-ini na ndona mundu gwitwo Merikibe na mundu ungi gwitwo MC Andrew na Mike Karaja mundu mwena waku kwa muthoni wa wanja ni gupostite kindu no icio nguthomaga kuria mwena wa acio nere me live aria me live thini wa Kameme FM official thini wa Facebook aya tuthi kuria mwena wa post gona mundu gwitwo Wellington Muhoro asante sana wa Kahenya ni ndakuona mundu gwitwo Tatan Engineering asante sana Shine Pato ni ndakuona mwaniki wa hana asante sana Kisilo David asante mundu gwitwo Mary Size asante sana Mustafa wa Garari gaduka ine ndakuona mwaniki wa Jeri asante sana kuma kuria Miharati mwena wa Nyandarua County asante Simon wa Miharati ona ndakuona Agnes wa Boy mundu gwitwo Miriam Nyabura Franco wa Kadutura hamwe na mundu gwitwo Jose wa Bidani asante sana mundu wa Ngai ndakena ageithike muno na nituragwitia kundu guku ndio ngi wokire hutitio thiete riu turenda oke riu tu ni tugoce mundu gwitwo Sami wa Kigoco ndakuona Miriam Njuguna asante sana mundu gwitwo Steve wa Manchester hamwe na mundu ogwitwo Leima Leima Yang Merita
kuma kuria girigiri mudogo to Stanma kama asante asante sana mudogo to Samukorogo John wa Elementaita hamwe na mudogo to Samiwana Ivasha mudogo to Saimo hello junior asante sana Waithira Merian hamwe na mudogo to John wa Duthi Bereri na Dennis Kuria na nimwagithie na mundu gwitwo Bishop John Maina nitwageithika muno kuma kuria turuturu pefa akajere mitambo-ini muno na hono mwagithio ni Reverend Hosea Kariuki twageithika asifiwe na uhiki wari muthaka muno no thire ni barodo go uhiki wari muthaka uhiki geithike muno uhiki ukiagira tondu Jesu ari kuo wenda na ni kanitha-ini atugithiria andu a Happy Church ya Ruiro me mitambo-ini muno na ni mwagithio ni mundu gwitwo Tawara wa Gikuni twageithika muno Nende atumirwo ngeithi Paul yes ni mundu witwo Engineer David Wainaina athukume guku Nairobi no ko ni Gatundu South Gatundu ya muhuro na mundu witwo Kimani wa Watheka ari mwena wa Rongai Kitengela ni Kitengela Rongai Ogata Rongai Rongai ageithike muno na mama witu ecagwo ithe wa Biti kana wa Ititu wa Biti rinde muwe na kwa shabiki witu muno na ageithike anko ageithike muno andu agatia-ini Makombo kimugeithike muno na andu akundu witagwo Gicami na Mioro cia Kahii na Kairetu kuu ni Murang'a South no Gicami na Kairo Kihari Mugumo-ini kuru ni Mathioya mageithike muno tondu ni na tauni itagwo Kairo manjaga ni mathikagiriria muno na ni mabangi kigoco ntuguka nako tureci next month mweri uyu ukite toto ukorwo Murang'a South amen Ngai atuteithia Ngai atukinyaniria na mwagithio ni Sue wa Kuria twageithika mundu gwitwo Githua Koine ona ke mitambo-ini muno na ari othe muratwandikira ona ari muratwirorera kuria live asante sana na Kajampa Kajampa kuma kuria ne wakago Kajampa akoragwo di kanisi yato kana na ni hari ucio ngetagwo atia ni dalili kana Kajampa ucio mwagithio ni Kinandu twageithika ucio ngetagwo atia mageithike othe mageithike ya Pastor Ann ona Sam wa USA mitambo-ini muno ageithike muno ona Wangari wa Macharia ni akugeithia muno ndageithika Bishop Pipingure karibu sana thank you muno Paulo kiugo wow nendaga nä gå kuona by the way nä ngenete må no na ngacokeria Ngai ngatho tondå kuonana nä kä ama kä nene na Ngai arogocwo na no nyende kũithia mũthikĩrĩria wa Kameme na ndĩ mwene marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipingure Jesũ nĩ mwathani na kanjĩka wega na ndungataga kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai mwena wa 45 na makanitha marĩa mangĩ maitũ mothe kũrĩa guothe marĩ nĩ tũrĩ kanitha ũmwe wĩ kũrĩa Chuka kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ na ngacokeria Ngai ngatho Paulo andũ a Kĩrĩrĩmbũ Ngai amarathime harĩa mũrĩmo wa Kĩrĩrĩmbũ rĩ ndirariko no harĩtwo nĩ Pastor Peter Ngai arahutirie mũndũ aratũhe mũgũnda wa kanitha kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ so we thank God twĩna mĩgũnda ĩrĩ ya kanitha we thank God na Ngai athi na mbere gũtungatĩra andũ acio na mũndũ ũcio ũraheanire mũgũnda Ngai aromũrathima na twĩna makanitha mangĩ ta kũrĩa Rũai kũndũ gwĩtagwo Joska kũrĩa Kamuru wa Reverend Muchai na ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Kamuru na Joska makanitha macio merĩ na kanitha witũ wa Mwĩhoko kanitha witũ wa Ndaragwa na makanitha marĩa mangĩ mothe na kũrĩa ngoragwo Sunday every Sunday kũrĩa Gĩthũrai mwena 45 Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na by the way next week nĩ wiki itũ ya Easter na nĩ tũgakorwo tũkĩonania wendo wa Kristo
muthenya ucio kana ihinda ria Easter tuonanie wendo wa Mwathani tondu tungithoma thini wa John 3:16 tondu uria Ngai endire kindi gia gukuthi akiheana mwana wake wa mumwe nigetha uria wothe mwihokete na kore agie na muoyo wa tene na tene na bado tugukitariria hau thutha-ini nigetha tukimenye tugeka atia nigetha tuonanie wendo wa Kristo. Riu ri Paulo ri twatinda kundu gwitagwo Kamahuha ukuria igikiro kure Kamahuha tukuhurukagia muru wa ithe witu John Wainaina wa Gitau na tumana kiha kiingi muno na family mana kiha kiingi no ni undu wa mahoya ma andu wa Ngai andu acio makahorera ni undu wa gutigwo ni mundu wao na itu tugatigwo ni mundu wa bata muno urari aca witu kanitha-ini na tukauga o hau ithenya riria aratigire Ngai aroheana mundu ungitungata na andu Kamahuha thengi ni undu wa gutunyita ugeni kou MCA andu othe na tuma nao Ngai witu ro marathima na ithe wa Thibora wa kuma kuria Heni augite Paulo mageithio mena muthoni twageitheka muno Ngai amurathime na akimwike wega so ngora tugithie Paulo tuigue kiugo kia Mwathani uria Ngai ekwenda na ithui muthenya uyu wa umuthi na riu tugithie thiini wa Easter ni wega kwiyuragia maundu mangi kana we no witikire gutuika ndungata riu riria turari uhoro wa mundu gutuika ndungata ri andu mendaga o haria mbere ni wikinye hindi ya kwina event kana kwina iruga inene ni gukoragwo na high table na andu angi makoragwo kuria gwa kawaida na andu angi nao aguserve andu angi gutungata agutwarira andu irio andu agutumatumwo makero we hatire irio magakeneaniriria makero hi metheno ni kugweragwa mitire agekira nyota mundu wiragwo hithi haria ngari ni rakururwo thiuro ni kikirekeka hau andu acio gutumatumwo nona na unjiri atiriri andu aria makoragwo magitungatirwo ri na aria atungataniri ni amagayaga kirathimo kiria kinene ni aria matungatanagira kana ni aria matungatagirwo ugitia mundu muhurire kiratu ri no kurathimo makiria no cio watungata kana niwe watungatanira ugithio koro mundu murwaru umuhuragire nguo mwiri atiriri we maitu ni ndikuhuragira nguo o weekend ndigeraga haha haku ngakurugira na ngathambia nyumba yaku na ngakuhurira nguo ni ukagaya kirathimo ni ucio watungatanira kana ni ucio watungatirwo ri ndera kuria kiuria we no witikire no wende gutuika ndungata no methe tuguthoma Bible na nigetha igituhe mwerekeo mwega thiini wa Luka 19 tukwambire kamuhari gaka ga 20 rora muthoni ino ni 20k 28 gwenda gorore wega ngeje kurathime Luka 19 muhari wa 28 yes Luka 19 muhari wa 28 nake arikia kuga uguo agithie na mbere akiambataga Jerusalem na gugikinya atiri akuhiriria Bethifage na Bethania na andu matikariganirwo kana muthikirie ndukae kuriganirwo kiria turaria uhoro wakio turaria we kana no wende gutuika ndungata na o tugithoma goro hau no nyende muthikiriria wandike kamuhari gaga ka Bible handu nigetha uthome ihinda ria kuria kinya kana ria wina free time thiini wa Johana 12 muhari wa 26 iuga atiriri na mundu wothe ugutungata ni anumirire haria hothe ndi atuike ndungata yakwa na mundu wothe undungataga ri baba ri ni amutiithagia mundu ria wothe ondungataga baba ni amutiithagia uguo niguo munikuga mundu wothe uratungatira Jesu baba ni amutiithagia uguo nikuga no nginya nyende gucokia kiuria giki mundu wothe uratungatanira ni atiithagio mundu wothe uraserve ni atiithagio Mwathani akumie muno uguo nikuga mundu wothe ungitikira utuku wa muthi atue matua auge nie ni ngutuika ndungata ona ndikwera kwamba wikara haria mbere gwenda gutuika ndungata nigetha ndungate na ndungatanagire hindi mwe Jesu oire karai na mai na akioha tauro akithambia arutwo ake nyariri
to ni endire kumonia uhoro wa gutungatanira mundu na uria ungi ani kwera kwariria andu othe matungataga hireke ni kanitha-ini hireke ni wira-ini hireke ni andu ni madagitari maria tukoragwo thiini wa mawabici mathibitari mundu wothe utungatanagira ndimwire Ngai arokurathima Ngai arogwikira wega Ngai arokuhe grace ya kuruta wira ucio urutaga kana kanitha-ini utungatanagira we niwe aca kanitha-ini we niwe unyitaga andu ugeni kanitha-ini kana niwe winithagia ugatuika servant ugatuika ndungata Ngai arokurathima tokorwo wi mutungatiri wa kanitha na niwe hothire ukiuga nie muturire-ini wakwa wothe ngutura ndungatagira Ngai matuko makwa matari muthia niturona mundu gwitwo Hana agitwara Samueli akiuga gaka gatikanenjwo mutwe gatikanenjwo njwiri reke gugatwara kigongona-ini gature gatungatagira Ngai muturire wakwa wothe uguo ni kuga mundu no werutire atuike ndungata Ngai arogocwo amen mami aranjĩrire atiriri ati ndi wa mĩeri 3 niguo andwarire kanitha na akiheana akiuga uyu atuike ndungata atungatage kigongona-ini nie ndiamenyaga no aracokire kunjira ciugo icio uguo no uge ona mwana waku no umutwe ndungata uge uyu no agutungatanagira na andu aria matungatanagira ni monaga umithio munene muno reke tuthome hau tuguthomaga Luka 19 mweri wa 29 good na gugikinya atiri akuhiriria Bethifage na Bethania o kuu kirima-ini kiria gietagwo kia Mĩtamaiyũ akirekia arutwo ake akimera atiri thiei mutonye muciĩ uria murigainie naguo na mugitonya kuo ni mukuona njaũ ya ndigiri yohetwo itari yahaicwo ni mundu mumiohore murehe na mungiurio ni mundu atiri niki giatuma mumiohore ugai atiri mwathani ni abatairio niyo good mungiurio ni mundu uhoro wa ndigiri iyo na kuria muramitwara muge mwathani ni abatairio niyo na nigwenda twiciria hanini uria ndigiri ukoragwo ihana na ni ndigiri ni uhuthikite kundu kuingi na matuko maya ma Jesu ndigiri ni kindu kiari gitiye muno no ni kwenda wone ndigiri uria koragwo ihana ndigiri ikoragwo ya gukuithio mirigo ndigiri ni nyamu imwe ikoragwo iri humble to ni rutithagia wira wothe muritu na egetikira ndigiri ri Paulo ri ti thaka ndigiri ndiri sura njega ndigiri ungimirora ndiri sura njega ndiko itheru ndikoragwo itheru ningi ndigiri ndiri kindu gigikiumaga tiga ruo gukua mirigo ndingiruta nyama no thima ni tukiguite maundu matiganite ndingiruta iria hau ha maundu matiganite ndingiruta iria ndigiri ona haria komaga ri tiga ni araru magithiangite na mbere hanini ri maburi ma nanja kana kundu kungi mundu aiguaga ni nguti ya nyamu ino ri ndigiri tamaka yakinyia murigo no kurekererio okurithie ona ringi ndiohagwo na bara ndirikanaga he ndigiri aguthirwo ni ngari mwene etwo ekiru ndigiri yaku ni yaguthwo ni ngari go we yo ti yakwa yani ikuguthwo ni eherera tondu ndena bata nayo ndigiri ti thaka ndungihurwo mbica nayo irohitie etheke one magego ma mbere ma ndigiri Ngai wa Israeli no wone uri hana ndigiri andu akamae ni moi Jose wa bunda makuria na Naivasha ti thaka wa ithaka cia mani ni maramenya wega na kinya mubango ndiri mubango ndigiri ndiri mubango ndiri wiyathi Ngai atuteithie amen no ndigiri oro iyo ri mwathani Jesu muthamaki wa thamaki arauga atiriri thiei itura-ini ni mugukora ndigiri yohetwo
Digirio yo uguo yohetwo ri mumiohore mundehere. Na mungiorio ni mundu muge mwathani kana murutani ni abatairio nio. Mwathani ni arenda kumihuthira. Mwathani ni arenda imutumikire. Riu ri kirekano kiuga atiriri digirio yo njohe iyo yohetwo mwathani agibabanua ti ciothe niyo yohetwo na hau muthie mumiohore mundehere koguo ti ciothe ni digirio iria thure iria mwathani aracagura onokorwo no njohe iyo mwathani ni aramicagura na itaino mahau ri ni ngwira tuthome thini wa Efeso imwe muhari wa 3 Ngai rogocwo nigetha twambe tuigue uria maundu maya mathire na mbere. Hallelujah. Amen. Tondu kwira muthikiria atiriri ni guthurwo tuthuritwo ni mwathani nigetha tumutungatire. Mwathani ni agucagurite we uraigua thauti ino mwathani he no ndu arenda ni arenda utuike ndungata ya kumutungatagira uguo atumanire ni aramenya niki athurite na niki arenda. Hallelujah. Amen. Na wina quality ciothe cia gutuika ndungata ya gutungatira mwathani. Efeso 1:3 irauga atia atiriri yes Ngai arogocwo Paulo Ngai arogocwo uga amen. Amen. Hallelujah. Amen. Atiriri Ngai arogocwo owe Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo owe Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe uria uturathimite thiini wa Kristo ni no hure ruhi ati ni aturathimite thiini wa Kristo ogwo ne kuga gutire ngoma ingihota kunuma gutire mundu ngihota kunuma tondu aria Ngai arathimite gutire mundu ngihota kumaruma. Muthikiria wa kameme kayu ka muingi agikorwo ni Ngai ukurathimite na tuigwa atiriri ati Ngai arogocwo uria turathimite thiini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho. Amen. Hallelujah. Amen. Koguo nie ndingirumika na muthikiria ni ngwenda wenyite githuri giaku uge nie ndingirumika nie ndi murathime na irathimo ciothe. Yeah. Na mundu murathime aikaraga ari murathime na Bible yatwira atia na irathimo ciothe cia kiroho iria ciumaga iguru na irathimo ciothe cia kiroho iria ciumaga iguru. Ndwarithi yes kuringana na uria atuthurire thiini wake thi itanombwo kuringana na uria atuthurire thiini wake Paulo thi nyumbe itanombwo koguo mundu na thiri no wokire mbere nithi kana ni mundu ndagicokera uringi kuringana na uria atuthurire thiini wake kindu kia mbere ni kwamba kumenya twari thiini wa Ngai twari athure yes thitanombwo na twari thiini wake. Hallelujah. Amen. Twari thiini wake riu kiria kingenagia ni ati ndari thiini wa Ngai itanoka guku. Amen. Hallelujah. Amen. Koguo nie ndi mundu murathime nie ndi wa Ngai kuna na ndi muthure muthikiria wa kameme we ni guthurwo thuritwo we ni gucagurwo ni Ngai mwathani arenda utuike ndungata tondu ni araguthura nitaneka atia thi itanombwo nigetha tutuike atheru na twage kaugu agituona. Good. Nigetha tutuike atheru na twage kaugu agituona. Gwendaga tuone kiugo gikirauga atiriri thiei digiri iyo yohetwo ku itura-ini thiei mumiohore mundehere. Ogwo ni kuga ti digiri ciothe niyo njohe na mungiorio muge mwathani ni arenda kumihuthira. Utuko wa muthi ni kuri mundu wohetwo handu ni kuri mundu wikioho-ini mwathani arauga atiriri thiei mumuohore na mundu ukumuria muge mwathani ni aramubatara. Ndirakera tondu kwina revival andu no maroka kwa Jesu andu no marakurwo na mwathani arauga atiriri thiei mumwire mwathani ni abatairio niwe. Utuko wa muthi ni kuri mundu rathikiriria
Rĩngĩ arĩ mũhonoku agĩcoka na thutha. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ avatarĩtio nĩwe. Nĩ arenda gũkũhũthĩra. Nĩ kũrĩ rwĩmbo Mwathani arenda mũndũ aine, na nĩ arigwo rwĩmbo rũrũ rũkũinwo nũ. Na rwĩmbo rũrũ rũkũinwo nĩ Njũgũna ũcio ũthikĩrĩirie. Rwĩmbo rũrũ rũkũinwo nĩ Waithĩra ũcio ũthikĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Mwathani aragũcagũra. Nĩ tũrĩ na aini aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ na Ciro wa GP, nĩ kũrĩ na Ben Githae na Sir James na arĩa angĩ mainaga nyĩmbo nyingĩ mũno cia gũtũrathima. No nĩ harĩ mũini ũngĩ Ngai aracagũra. Nĩ kũrĩ mũini ũngĩ Ngai aracaria. No ũcio aracaria nĩwe wĩ hau. We Mwangi Ngai nĩ agũcagũrĩte nĩgetha ũmũtungatĩre, na arauga atĩrĩrĩ, thiĩi mũnjohorere mũndũ ũcio kana ndigiri ĩyo, na ũrĩa ũkũmũria muge Mwathani nĩ avatairio nĩyo. Kwĩ mũndũ Mwathani akũhũthĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ, na Mwathani aratũmana arauga atĩrĩrĩ, thiĩi mũnjohorere. Ngai rotũiguĩra tha. Amen. Nĩgetha ndĩkie Paulo rĩ, ndigiri ũrĩa tũramĩona rĩ, nĩ nyamũ hambo, nyamũ ĩrĩa nyihia. Nĩ kũrabatara mũndũ gũka rĩ, ũcio ũretwo rĩ, ambe enyihie. Ũcio ũretwo agĩe na kwĩnyihia, ndagakorwo na mwĩtĩo, ndagakorwo na mwĩyambarario, tondũ mwĩtĩo ũngĩwona ũmenye mwanangĩko nĩ gũka ũkĩte. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 6:13 yugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndikeyambararia, no ndĩyambararirie nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Kristo. Ndingĩyambararia, no kũngĩkinya nĩ ngwĩyambararia, no ndĩyambararirie nĩ ũndũ wa mũtharaba wa Kristo. Hallelujah. Mũndũ kwĩrutĩra auge nĩ ngũtuĩka hambo, nĩ ngwĩnyihia nĩgetha ndungatĩre Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndigiri ona Bible yatwĩra ndĩakoretwo ekuĩte mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuga ndigiri ĩno rĩ, no nginya ĩtherio. Nĩkĩo yaigirwo macuka, nĩkĩo yatandĩkĩirwo nĩgetha ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩhũthĩka. Hallelujah. Ũguo no nginya mũndũ etĩkĩre nĩ ũkwenda kũhũthĩka nĩ Ngai. No nginya wĩtĩkĩre kwarĩrwo macuka, no nginya wĩtĩkĩre kwarĩrwo makĩndũ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke. Okay? Yes. Hallelujah. No nginya wĩtĩkĩre ũtherio, tondũ Bible yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ chapter number 2 verse 15. Timotheo wa kerĩ chapter 2 verse 15. Ũhoro wa kwĩneana kwĩ Ngai. Na kĩrĩkanĩro ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12:1 yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ariũ a baba rĩ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa Kristo na mũiguĩra tha rĩ, rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona rĩega na rĩngĩtĩkĩrĩka. Hallelujah. Amen. Na kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa nyũmba yothe nene, to indo cia betha ciĩkuo thĩinĩ, to indo cia thahabu ciĩkuo, nĩ kũrĩ ingĩ cia mbaũ na ingĩ cia ndoro. Na ihũthĩkaga nĩ mwene. Tarĩu ũngĩũka gwakwa Paulo, kwĩna indo nyingĩ mũno tũhũthĩraga. Nĩ kũrĩ nguo tũigaga handũ hega mũno, cia kanitha na cia gũthiĩ thabarĩ, na cia gũka gũkũ gwa kameme, nguo cia mĩhĩrĩga mĩingĩ. Na no kũrĩ ingĩ, na ndikwenda nyina witi nĩ igue, twakinya mũciĩ tũtuma thabarĩ, twakinya mũciĩ ona tũikarĩte tũkona he gĩthogithie kĩra mũtwe, gĩkanditũhĩra mũno. Na gĩ-t-shirt kĩho gĩa campaign. Na gĩ-t-shirt kĩngĩ kĩandĩkĩtwo hathutha tuko pamoja. Campaign cia 2017. Na bado ngingo yakĩo nona hakaraini nĩ iratigatigana. Nĩ irathigatigana na gĩtiteagwo. Ona gĩthogithi kĩu gĩtiteagwo. Na ndagũraga kĩerũ no kĩrĩa, na gĩkorwo nĩ gĩcenjagio gĩgakwa kĩerũ, gĩkĩgũragwo gĩkũrũ gĩtũraga kũu kĩhũthĩkaga ũguo. Gĩticenjagia, gĩtũraga ũguo. Ona kwĩ mũndũ thaa ici wĩna kĩo gĩthogithi kĩu. Gĩthogithi kĩu gĩ-t-shirt kĩu tũraria ũhoro wakĩo ena kĩo thaa ici. Ona kwĩ mũthuri nĩ mũtongu mũno, ena kĩrĩa gĩothe kĩendekanaga, no kĩnyatha kĩrĩa ena kĩo thaa ici. Kĩna mĩnyunyura na ti ya kũgũra ũguo, kĩa mũgucoki. Na no cia mũthuri ũcio,
nä indo ciake ena ngari hau nja ya mutumia na ya ciana no ona gä kä kä nyatha gä kä no gä ake okay uguo nä kuwa nyå mba yothe nene nä rä indo cia mä hä rä ga yothe na no ikenagia mwene niguo okay thaa ici guo gwä kå hiå kwä na iratå citarendwo makambuti matingä endeka he maratå we maratå marä makå nä ke må no mabuti matirendeka matetwo handå no reke kwambä rä rie kura no magathi gå cario okay nä kå rä indo nyingä må no cihå thä kaga nyå mba nä kå rä serviette ya kwä hura moko nä guo nä kå rä ngä ndä ronä ätagwo paper towel kana kitchen towel no kä raihu we na no kå rä ngä rä u ä no ä kå njå ragwo må tumia å ngä ranjä ria atä rä rä atä må thuri wake agä thi wä ra tondå nä endaga kå mwä hitha rä amä gucagia ageciria athiä kå rä a bata agathiä athiä te akä mwä hitha rå cini titanjä ra må thuri akahenia tondå ndärenda ndä må rie kä å ria akamba gå gucia ticio akauma nayo rä u ageciria atä athiä athiä te bata acoke agathiä athiä te indo icio ciothe nä cia mwene nyå mba imwe nä cia kå hura moko nya tå taurå twä ho twa kitchen tå na tå ticenjagio tå ngä tå tarå kanu må no niä nä tå cenjagia gwakwa rä mwe mweri to nä thiaga kå kitchen ikatå rutania tå tigå ikara gå kå ngerwo baba unatupa hizi vitu inatusaidia sana ero gaka nä kä ega kahura wega må no reke ngwä re indo icio ciothe nä cia mwene nyå mba kä regano kä ruga atä rä rä kä ndå gä othe kä ngä theria o rä a kä hana mwene no arute wä ra wothe mwega nakä kä ndå gä othe kä ngä theria å guo bata nä gwä theria bata nä kwä heana må ndå eheana netherie no arute wä ra na mwene nyå mba å tukå o må thä må ndå å ngä enda gå tuä ka ndungata må ndå å ngä enda gå tuä ka må ndå wa kå ruta wä ra må ndå å ngä enda ngai amå hå thä re nä ambe etherie tugire mbere atuä ke hambo tondå ona donkä ä no kana ndigiri ä no yarä hambo nä kä mwathani amä hå thä rire akä mä theria na ndigiri ä rä a rä ä kä heana kwä mwathani ä kä heana å tukå wa må thä nä ngä ona kwä ra må ndå angäkorwo nä å kwenda kå hå thä ka nä mwathani hi rä ngä nä å horo wa kå hunjia no nginya å tuä ke må ndå hambo å ndå å cio ngä naguo wä therie nä getha mwathani akå hå thä re haleluya kana nä bamä rä-inä yanyu mothe no akå hå thä re by the way no akå hå thä re å tuä ke kä ndå gakå hå thä kaga rä ngä ngai agå tongie å tuä ke mwe akå hå thä kaga bamä rä-inä yanyu ta må ndå gå support ciana cianyu igä thoma ngai akå hå thä re na njä ra ä yo må ndå ngenda gå tungatagä ra andå arä angä nao nä ngå mahoera å tukå wa må thä baå rä two-inä rä a jesu no wende kå hå thä ka gå thomithia ciana cianyu kuma karä a kanini no wende kå hå thä ka å thomithie ciana cia your sister we nä wendera gå kå hoera å tukå wa må thä no wende gå hå thä ka nä getha å teithagä rä ria kanitha wanyu no wende kå hå thä ka na njä ra ya kå hunjia kana ya kå ina no wende kå hå thä ka handå ta kä ndå ngai angä hå thä ra å tukå wa må thä nä wendere kå hoya nawe no wende gå tuä ka ndaraca ya andå nä getha makå gerage magakinya kå rä a marenda gå kinya no å tuä ke destiny connector no å tuä ke må ndå wa kå hå thä ka nä ngai no å tuä ke må ndå wa kuonaga cioneki no å tuä ke må ndå wa kå rotaga å gatwä ra å rä a ngai arauga å horo wa bå rå ri wa Kenya no å tuä ke må ndå wa kå rotaga å gatuonera maå ndå ma kanitha å rä a tå kwenda gå ikara no å tuä ke må ndå wa kå hå thä kaga nä ngai na å nabii ndenda kå hoya nawe mwathani ndenda gå cokeria ngatho we nä we ngai witå rä tå kwendete å tå ririkanaga rä rä a twä na thä na å gatå teithia å gatonya marå ra nä ngwendete mwathani witå rä twä kå rä rogocwo atä rä rä mwathani rä rä a watå manire ndigiri ĩkohorwo rĩ waugire we nĩ ũramĩenda nĩ getha ĩgũtungatĩre rĩu mwathani kwĩna andũ aingĩ mũno ndarĩria angĩ mangĩhũthĩka na maũndũ manene mũno angĩ mangĩhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya andũ mangĩhũthĩka makambuni-inĩ
andå mangä hå thä ka makanitha-inä, andå mangä hå thä ka gå twara ndå mä rä ri, andå mangä hå thä ka na njä ra ya kå ina, andå mangä hå thä ka na kå hunjia, andå mangä hå thä ka nä getha mateithie bamĩrĩ ciao. Nä ndahoera må thuri å yå watua matua auga no wende kå hå thä ka thä inä wa nyå mba-inä yaku. Nä ndahoya nä å ndå wa må ndå å yå watua matua atä no wende kå hå thä ka thä inä wa bamĩrĩ-inä yao. Mwathani, nä ndahoya hinya waku å romacerera, hinya waku å romambararia harä a må ndå atå raga thä inä wa kwä ira, thä inä wa kwä mena. Ndahoya Mwathani å mahonokie no mohore ithe nä mo. Ũguo ndigiri ĩyo yohorirwo, noguo Mwathani ndahoya må ndå å yå muohore nä getha hå thä ke nä we, nä getha akinyie å ndå å rä a Mwathani å renda å kinye thä inä wa tå rä Jesu Kristo. Å yå wa gå teithia ciana cia ndigwa muohore, å yå wa gå teithia atumia ndigwa muohore, å yå wa kå rå gama na bamĩrĩ yao muohore Mwathani witå atuĩke wa kå matungatagä ra rä tå rä kå rä rogocwo. Ndahoya nä getha metherie, ndahoya nä getha mehothe kå rä we ta kä ndå kä ngä hå thä ka rä tå-inä rä a Jesu. Ndagocokeria ngatho ndagå tä a nä tondå wa wega waku rä tå-inä rä a Jesu nä kä o ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Paulo kwä na anake aingä mahå thä kä te nä caitani. Må ndå akakorwo na kä nyua ndawa cia kå rebia akä hå thä ra, må ndå akahå thä ra bangi akahå thä ka å ru må no. Rä u Mwathani arauga atä rä rä nä athi erwo Mwathani nä aramwenda. Må thuri å cio å nyuaga kinya gakoma må taro, Mwathani nä aramwenda. Må tumia å cio å nyuaga agathå kia maå ndå maingä, agathå kia bamĩrĩ yake, Mwathani nä aramwenda. Ngai nä arenda å tuä ke kä ndå kä mwe gä kå hå thä ka nä we rä tå-inä rä a Jesu. Na twahoya å guo na twetä kia in Jesus name. Amen. Na Paulo må ndå å ngenda kå nginyä ra rä ngä mathaa maitå no mathire, na må ndå no wende kuga niä nä ngwä tä kä ra Jesu ahå thä re na ahå thä re må tå rä re wakwa. Nä ndä raigua thä inä wa ngoro yakwa kwä na ingä må no megwä tä kä ra Ngai amahå thä re, Ngai amahe nyå mba kå ndå kå rä ikaragwo. By the way, Ngai no akå he na njä ra ä yo, akå he nyå mba kå ndå kå rä ikaragwo. Andå anyu magoka kwaku othe å kamahe ha gå ikara, ona å kamahe nyå mba magaikara ta wiki ä mwe, å gatuä ka kä rathimo kå rä andå arä angä rä tå-inä rä a Jesu. Å ngä enda namba yakwa ya thimå nä getha tå hoe hamwe nawe, ona we å ngenda kwamå kä ra Kristo, namba yakwa ya thimå nä ä no 0721 116644. No njokere rä ngä, namba yakwa ya thimå må thikä rä ria nä 0721 116644. å ngä mä andä ka å guo Ngai nä å kå rathima, na wona wanyandä kä ra message kana å hå rä re thimå tå kå hoya nawe twä tä kä tie Mwathani hena å ndå egwä ka mwega thä-inä wa må tå rä re waku. Na Paulo Ngai agä kå rathime må no nä rwa kanya kau wahe, na å ngä njä tä kä ria no njä re må thikä ria wa kameme kau ka må ingä atä må thenya wa mweri 30 nä Saturday no yå kä te. Mweri 30 twä na kä å ngano kä nene kä a Peacemakers, na to Peacemakers nä tå gakorwo tå gä tuga andå arä a akå rå a gä thå rai. Okay? Yes. Nä tå racemanä te na atumia acio last week, na ngä he andå irio, ngä he andå nguo, na ngoce Ngai hena må tumia å mwe å ranjä rire egä komba aranjä nä ekå ndehera nguo pick up ĩmwe. Wow. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ arahũrire thimũ ti kũringĩrĩrio ti no nĩ mũndũ araiguire thĩinĩ wa ngoro yake nĩ egũtungata hamwe naniĩ ngĩtuga acũcũ arĩa me Gĩthũrai mweri 30 hĩndĩ ĩno ya Pasaka, hĩndĩ ĩno ya Easter tũmatuge nĩgetha Ngai atũrathime. Mweri 30, that is Saturday ĩrĩa yũkĩte. Na mũndũ angĩenda gũtũhe support, mũndũ ngenda gũtũgũrĩra mũtu ũmwe, mĩtu ĩrĩ, mũndũ ngenda gũtũgũrĩra mũcere, mũndũ ngenda kwĩrutĩra na indo ciake nĩgetha tũgatungata ũtungata ũcio mũthenya wa Saturday tarĩki 30. Karibu sana mundu kenda guka andu a Peacemakers andu atohoyaga nao karibuni sana. Na mundu ngenda namba yakwa ya thimu nigetha no atu support ringi na mbeca ringi na guturehera kiheo mundu ngenda tugire nguo kana irio ciothe kana kindu kingi ungenda kuheana Ngai nĩ agakũrathima. Na mbeo niyo kwandika na no umihũthĩre na M-Pesa na Ngai nĩ agũtũrathima. Na mbeo ni 0721 116644 0721 116644. Miandike wega nigetha utu support tukwenda tugie na kirathimo kinene hinde rĩrĩa Easter tuonanie wendo. Yes. Amen.
Amen. Naru thutha kahinda gatarĩ coho rĩrĩa twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Canada twetane na Reverend Hadasa nĩgetha nake atũtungate akĩrũgamĩrĩra andũ a diaspora. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, nima we mwega, Jesu, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, oh yeah, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega. Otore gukumenyithĩtie tũgũkorwo tũkĩguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Canada tũnyitanĩre na Reverend Hadasa nĩgetha nake agĩtũtuka. Reverend, horo waku? Mwega mũno, horo waku na horo wa Bishop na Muthoni. Ithuĩ tũrĩega mũno Mwathani agocwo mũno. Amen, amen. Amen. Ni horoco ni mwega wa gũtungata Mwathani. Na nĩ twatwarwo wega. Niĩ ngwenda kuongerera njuge atĩrĩ. Yes. Gũtungata nĩ itua tũtuaga, no nginya tũngĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Samuel etagwo rĩ, Ngai no gwĩtana etanaga agathiĩ, agetana agathiĩ. Rĩrĩa augire ndĩ haha Mwathani njarĩria. We must answer to the call. Tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte, na twambagĩrĩria harĩa tũrĩ. Rĩmwe mũndũ nĩonaga responsibility nene, nĩkĩo mũceraga Ngai. Niĩ ona ndiũĩ kwaria. Nake Jeremiah akiuga atĩrĩ, niĩ ona I'm just a youth. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩgwatĩ, gũtirĩ mũndũ ũtonaga kĩũndũ, na nĩkĩo twĩragwo Ngai arutaga wĩra na arĩa available, ti arĩa qualified. Tondũ nĩ aikuipaga tuoka. Na ũndũ ũngĩmenyete nĩ atĩ ũkĩruta wĩra wa Ngai kana ũgĩathĩka kana ũkĩhũthĩka gũtabunda ĩyo, kĩrathimo gĩaku kĩrĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Amen. Kũringana na yani no ũgĩthiĩ na mbere na gũtungata njĩra maybe kĩndũ ũkwendaga gĩgũcemanagia nawe ũgĩtungatĩra Ngai. Maybe ũkahoera mũndũ ndaigire kĩrĩa ũguo augire atĩ kwerwo twĩna hinya wa kũhoya, tũkahoera nginya andũ arĩa akuũ makariũka. Tukamwana kale kanini gagĩkĩnyita kiugo na gagĩthiĩ gagĩethaga nĩ kũgũkuithĩtio, no kuĩte na kaina wĩra mũingĩ tondũ nĩ gaikarire gagĩkona, no finally nĩ gathire kũndũ kũmwe gagĩkora kana kanini o ũndũ gakua. Rĩu akiuga gatigatwarwo mocarĩ nĩ agũkahoera kariũke, and for sure gakĩriũka. Wow. History has it, ũcio nĩwe warĩ mũtumia wake. Haiya. Tafani wanu no rĩu rĩacokire akĩhikia mũirĩtu ũcio. Na Tabitha atumaga nguo agĩkua. Andũ makĩrĩra magĩta Peter thĩinĩ wa atũmwo. Makiuga ũyũ to nĩ nguo iria aratũthondekagĩra nini. Ithuĩ akauga Peter akĩmera maume nja. Akĩhoera Tabitha akĩriũka. Amen. So hĩndĩ ĩrĩa tũrarega gũtungata nĩ ithuĩ tũreyoha kana nĩ ithuĩ tũreiga. Father, in Jesus' name, ndĩrenda gũtia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte wĩna mũbango, wĩna gĩtũmi,
tondu wa miturire itu Ngai Amen. mundu wiguite agitana mwathani na bado no aracoka na thutha ni wendenda kuhoera ihinda riri Ngai ndahoya hinya waku ona umiriru mwathani kumenya ati utwitite Ngai na ni ugutu equip thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya hinya ndahoya ona gwathika thiini wa ritwa ria Jesu na mabatara andu akumanyitira moko nigetha mamarute kuruta wira waku Ngai ndahothagathage ngoro ciao na nigetha utume the paths to meet thiini wa ritwa ria Jesu ria witite wini-ini mwathani tuika wa kumuconnect tondu wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe gutiri uri hinya gukira mwathani na aria maragirika maybe ni maremetwo ni gutungata tondu wa kwaga giki na kiria kingi tuma no teithio tondu wa ciana ciaku Ngai ni wega tondu baba wina mubango mwega iguru ria umwe witu thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya. Amen. Amen. Thank you so much, Reverend Hadasa. The pleasure is all mine. Na no nyende gukuhe kahinda gaka ugeithia andu eri atatu ugituririkanagia kanitha wiha na mundu ungigubatara angikuona ku mundu ungibatara Kenya ngeithanie getha ngeithia aria menjetereire ngeithie Esther na njira ndakomaga bau thikiriria githomo Joyce thina Peter na dena Karis is my favorite uncle etagirira ginya ithomo githire and ungibatara ni ukunyona Facebook Reverend Hadasa kana Hadasa Rosalind kana YouTube Prayer Rain kana TikTok Prayer Rain na baya thimu WhatsApp ni +254 722 413569 +254 722 413569. Asante. Na ugera kwenda na makinyani ukunyona Toronto 1100 Petrolia Road. Mutaratara wa githomo. Dara githomo semanagia Sunday 4 p.m. na tukacemania online thaa ithatu cia hwaini kana thaa 5 a.m. cia Kenya Zoom na icio ingĩ cigũkorwo tũrĩ Facebook na YouTube. Asante. Nĩ twakena mũno na Ngai akũrathime mũno. Amen. Ndũkĩngeithĩrie bandi ĩyo na ũngeithĩrie Mũthoni. Nĩ arakũigua. Mũthoni wana atĩa? Ndĩ mwega mũno Reverend. Nice to hear you. Gobu nĩ ũroka? No nginya tũke. Karibu. Asante sana. Twakena. Sama nĩ tũroka wĩre andũ a Canada ũguo. Sama rĩu kaja tabaka spring irambĩrĩirie arabu iracoka ngaire gĩcũkwo ũmũthĩ kuma na ũgĩta matia snow snow all over na ni spring okay mata kumemakia tabemoke etogo ifanga ntukuona ni atia. Thank you so much. God bless you. Thank you. Asante. We mwega Jesu, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega Jesu, ni mawe mwega, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega, hey, we mwega Jesu, oh yeah, we mwega Jesu. Asante sana na wakeigwa twagitungatwo ni Reverend Hadasa wega muno kuma kure mwana wa Toronto.
Imagine. Muthoni no urepanga. Eni. Riu kai tutatigitio kuhura bagi. Sasa tigathi na cia kuhura. Akiri kuhura rukungu rwa kiria. Sasa tutigathi nacio cia rukungu. Ona kwirika tugathi na bagi kana mathanduku. Kuri mathanduku. Koguo ndige kuhura. Tigane yo. Nie ngirende. Yo. Ndukamite. Ngwirio bishop akugaga ri. Ikia hau. Wamicokia hau iri. Kai kwagiririe. Toronto tutingithi neyo. Ondu tigakua indo. Nĩ tũgakua no rĩu tũtingithi neyo ya kũhura ĩyo ya kũhura no nĩ ndĩramiona ũngĩona nyamũ ĩrahurwo bishop rĩ ndikarĩte wega nĩ kũmaanisha areigĩtwo rĩ nyamũ ĩrahurwo no ndũĩ kĩndũ gĩothe kĩrabatara gwĩtheria by the way hallelujah kĩrabatara gĩtheria mwene akĩhũthĩre nice one. Kigooco kidogo kihotanaga. Audi kwaria. Ngatho cia mwanya kuri aria gwitwiranagira kuria wa Facebook na kuri o Marion ta mundu gwitwo Engineer Tash ndamuona. Mundu gwitwo Glenn Mwash kuma kuri mwena wa Narok. Asante sana. Mundu gwitwo Augustine Juma kuma kuri mwena wa Naivasha Town. Asante. Jesse Mwaura hamwe na mundu gwitwo Amos Mwaura rajera on duty ni ndagitari by the way kuria thibitari wa Moro aniriirie Kameme thibitari ngai aro murathima Amos Mwaura ngai akurathime na arwaru ake ngai amahonie yes actually Amos no agwito agwito Gesagi Kamwangi Kihururu koguo Naikuru ni wira Naikuru no miumagarire ni miaramano wito Kamwangi by the way niguo okay Gatondo North auko kwa ni mwale wa Kariuki by the way kwa Devi Mwangi wa Gatoto kwa Manyare turi ingedo wa Gatondo ndamuona ndamuraga turi ingi ndo Gatondo turi ingi kwa DJJ ni Gatondo kwa Man Simon ni Gatondo mukire ingi ndara katwegwete ando moranga turi ingi tiga we na ngoni na gathaia ri antwani no horo cio ri na Mwaura ukuhingira hau nega tuhingire horo cio mundu gwitwo ri Devi Asante hamwe na Fred Muhia kuma kuria mwena wa Engineer Kinangofu na andu Kinangofu by the bishop matuthikagiriria muno andu Kinangofu ngai Faraithano kuku gwitagwo atia ni hari Faraithano ni hari Mikungi Sharagita kana Karagita heni kire Nyandarua kana iko heni Nyandarua Kinangofu Kafuteni Karangatha kwa haraka Ndonyo Njeru Wasithi Gitabushi Kijiko mwenda andu iwe kayo Nyandarua akira kuma heni ndirathie guthie kuma heni kwa mugeka haiya ndirathie wega muno ni Ndondori iko Ndondori irio Nyandarua no ndiri Kinangofu Ndondori ire Nyandarua ni Ndondori kundu guthe kwina irio nyingi Nyahururu Laikipia kana Nyahururu Laikipia Nyahururu town Nyahururu no kumegwa ni ri kundu kwira Laikipia na kungi kwi Nyandarua yes na ciothe matuthikagiriria kabisa andu akuma kuria Olojororok matongoretio ni Jesse Mwaura ona makoragwo mitambo-ini muno Jororoko na no Nyandarua ona Jororoko Nyandarua yes na Kiria-ini ruku ni Murang'a kwa Murang'a une gwito muci kwamba kuhituka Gaturi no Engineer by the way ona Kinangofu Engineer ni Kinangofu Ndonyo Njeru by the way Kinangofu ni kwagire kiria
matatu irathie no twatigirire turaga reke ngwire ogo kwi kundu guthaka thaa ici niki na ngobu ngari ciakuo ona ndabatara te guthina ngari tondå muthoni å yå rona haha mena må ndå gwä DJ Karisi rä hende macabirie kina ngobu muno ati mathiaga na kiria na kiria mainukagio ni rori ni ati maigaga turaga ni kirori gigekirwo oima kai matage tuiguira ati mainukagio ni kirori ta muthanga tuhorithie maga gutuiguira